Mwĩkũĩrwo wa ngukumio ya mamirioni ma mbeca Pasi wa Trevor rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi akĩhũngwo mahũri thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake gwa kahinda karaihu. Matrevor ekwagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe wacũngĩrĩirie kana Matrevor nĩwe ũrecirĩrio nĩwe wacũngĩrĩirie onjorithia na aigithia mate mamirioni ma mbeca biacara-inĩ ya itatĩ cia Shylock na wendia wa mĩgũnda. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩkwo na Esther Kabeni akauga, "God, your favorite daughter was not careful, she is finally arrested." Na Roda Shikwa kwa rĩu ritho na Kev Kev kwa ama dawa za HIV ziliisha, akasema arudi. Na Kate Violet Akathenya kwa amesema alikuwa anamsaidia maskini. Hena Franki Wachira aikia muho wake na kuga mkono ya serikali iko mrefu kwa wananchi, lakini inakuwa fupi kwa viongozi walafi ambao wamefirisi hii nchi. Na ni mumudhamia kwa kumbe mkono ya serikali ni refu. Na Joseph Joseph kwa hii Kenya hakuna mahali unaweza jificha ukatae kupadikana na amekonda we. Na modo wetu penzi kezi akaikia muho wake na wa mwiso na kuga hakuna mahali atapelekwa in Kenya money talks. Guku ni kwa bwangu wa mohoro nie no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ.